Guo tungihoya twitikirio ona kuwa arwaru acio maraigwo ni twitikitie thiini wa kindu gitagwo supernatural healing na tondu nginyanagia muthenya wa umuthi thi ngima ndiri rahota guka na dawa iri irahonia corona mwitikire ati tunyitanire hamwe na atungatiri thirikari itu tuhoere thina na ni uguthira ni tondu wogoci wa ritwa ria mwathani na thirikari itikire makanitha mahingurwo ni tukuhoya uguo ni tondu kaba twitikirio tufuate measures iria ikoretwo ikiheanwo thiini wa miena iri ingi andu makerwo ma observe kindu gitagwo social distance na makerwo methambe na maundu maria mangi na namba ikaridiusu ona ithu tungitikirio maundu macio no twike nigetha tukorwo twi thiini wa front line kurehe kindu gitagwo solution thiini wa bururi uyu andu ingi no mone ati taturauga kanitha ihingurwo nigetha ni undu wa interest nie ndi muinjiristi na hunjagia street ini no ni njui there is a power in the altar na nikio Ngai athondekete magongona maingi thiini wa Kenya nigura gukaira thirikari ya Kenya kanitha ni uri hinya na nima in one or the other no tugete nima fiu Ngai witu ni arugamitie igongona na akarugamia magongona ni undu wa tungatiri ninguga ati hatire benefit yo yothe ni tungiuga ati twina bata nayo no kira tigina bata muno turenda andu ku exercise na andu mamenye ni kuri Ngai matuini Ngai wikaga na Ngai uhonanagia na Ngai uriukanagia no tuge maundu maria mangi mothe mbere no tumenye ni kuri Ngai wikaga.